Mũndũ ta Field Marshal Muthoni aratũire na njuĩrĩ ciake nginya mĩaka ĩrĩ mbere yake gũkua irĩ rũri rwa ũregani akiuga kĩrĩa we arũagĩra mũtitũ ndakĩonire. Hihi we kĩrĩa warũagĩra kana kĩrĩa mwarũagĩra nĩ wonaga ta tuonire? Niĩ nyonaga niĩ ndĩ mũiganĩru. Rĩu angĩgĩkorwo ndĩna ĩka thata five rĩ ndacirutĩte kũ? Kũrĩ itakĩrĩ cia wa? Eh. Nĩ tire cionirwo nĩ ma mĩgũnda ĩyo ithe ndĩrarĩ ya athũngũ. Eh. Ingĩatonya irĩkũ kuo korwo mau mau ndĩaingĩrire. Eh. Ĩ warora maũndũ marĩa Mau Mau matũmĩte mathiĩ mũtitũ harĩ ũhoro wa ithaka Kũrĩ mamwe na mega. wĩyathi. Kũrĩ mamwe mega na mamwe moru. Na noguo kũhana nginya ciaca iria mwĩnacio. Tondũ nĩ ũgũkora kũmwe kwega. Ta rĩu ona ndiũĩ kana nĩ ngathĩti ya ira kana nĩ ũmũthĩ. Raila akoiga nĩ nĩetĩkĩra Kalonzo oe gaturwa gake. Ũgacoka ũkona na hau thutha-inĩ wathoma thoma mũndũ ũngĩ nake wa kĩama gĩake akoiga "Ah, ĩhĩ hĩndĩ itũ ti ndĩrarĩ nginya kũneaga gaturwa gaitũ. Ona Raila mwenyewe nĩ arakanire. Nĩwakĩona? So please maũndũ mamwe nĩ ũteti na mwĩyendo. Ĩ bũrũri twĩna mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi. Warora harĩa tũrĩ nĩ tũthiĩte wega kana? Tũthiĩte mũno. Nĩ maũndũ ta marĩkũ? Mũno mũno. Ai, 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 Tiga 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 tiga. Bũrũri nĩ mũkũrĩtie. Na hihi nĩkĩ ũngĩtĩĩra wonete? Tondũ we warĩ kuo mbere ya tũgĩte bũrũri, tũgĩte wĩyathi, warĩ kuo tũkĩrũa, tũkĩgĩa wĩyathi na mĩaka 60 thutha. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrahĩra mũno ũngiuga ũyũ nĩguo? Rĩu rĩ, rĩu gũkũra kũndũ nĩ ũndũ nĩ ũrĩa ũroneka. Bũrũri witũ akorwo nĩ tũcĩra gũtiarĩ. Nĩ kwarĩ, gũtiarĩ. Akorwo nĩ kuma Nyĩrĩ gũka nginya gũthiĩ kũingĩra mũtitũ ĩrahiũragio nĩ andũ kũhiũria na moko. Ĩ ũmũthĩ Nĩ matinga. irerwo ituĩke ndambũra ngandũ ya ngandũ ituĩke ithiaga Dual ngari inya inya mwena ũyũ na iria ingĩ mwena ũyũ. Macio matigũtuĩka nĩ maendereo nĩkĩ? Ta rora Nairobi. Ona hakwa ndũngĩona. Mĩciĩ yakirwo ĩgakwo ĩmwe ĩkĩaga gwakwo thĩ ĩkĩhaicio nginya ona kũu igũrũ. Arabu. Ĩ warora ũtongoria wa bũrũri? Ah, bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere. Ĩĩ nĩ ũthiĩ. Mũtongoria ona atonga nĩ aiye kĩrĩa aiyaga. Ĩĩ tondũ nĩ maiyĩte onao. Ĩĩ tũngĩcoka haku nĩ atĩa ũngĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marakũra thaa ici? Wĩna mĩaka 97, mũndũ wĩna mĩaka 15 nĩ hĩndĩ arambĩrĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre 20. Nĩ ingĩmera ũũ, na nĩcio ciugo iria niĩ nguga cia mũthia harĩ niĩ. Andũ nĩ matige ũnyui wa njohi. Tondũ ĩyo nĩyo thũ ya bũrũri number one. Na mwĩyendo. Andũ mende na matĩe bũrũri wao na ũthamaki ũrĩa ũrĩ ho. Kana nĩ wa Mũmbirondo, kana nĩ wa Mũturukana, kana nĩ wa Mũgĩkũyũ, no nĩ ũthamaki wake, Wa Kenya. Ũthamaki wa Kenya. Ũguo hana ũũtĩe na ũnyitĩrĩre nginya rĩrĩ ũrĩcoka kwehera. No tiguo ikaraga wĩharĩirie atĩ tũgwathwo nĩ Mbirondo nĩkĩ? Tũgwathwo nĩ Gĩkũyũ nĩkĩ? Kwai? We ũkwenda gwathana nĩkĩ? Ngĩciria Ĩ ũiguano naguo wa ũngĩrora ta rĩu wathoma ngathĩti tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthomaga. Nĩthomaga. Nĩ ũrona hingo ciothe gũkĩario arĩa angĩ makĩnyitana ũraigua Mũgĩkũyũ ũyũ aragucia na gũkũ, Mũgĩkũyũ wa na gũkũ arorete na gũkũ. Ũndũ ũcio naguo wawĩigua hakiri ciaku irakwĩra atĩa? Imwe nĩ njũru, amwe andũ amwe rĩ, andũ amwe ona matikoragwo me hau nĩ ũndũ wa ũrĩa mendete bũrũri. Kĩrĩa makoragwo mena bata nakĩo nĩ nĩ- nĩ indo iria i bũrũri-inĩ macithare. And that is so. No mũndũ wĩna bata na bũrũri ndangĩtuĩka wa gũcithara. Onakorwo nĩ agũcibara nĩ nĩ akwenda gakari, nĩ akwenda kaĩka kana twĩka. No ti bũrũri wothe mũndũ oya ũgĩ nĩ wake. Hakuna. Haya, ũkĩrora ũhoro wa mĩtugo nayo, Eh? mĩtugo nĩ yacenjirie mũno, ti ũrĩa Gathurarĩ gake ta gaka koima kwa Amerika, o Ngeretha, ndangĩgũra gũkũ Kenya. Rĩu mwĩtĩo ũcio nĩguo ũtũmĩte bũrũri witũ ũcoke na thutha. Tũngĩeheria mwĩtĩo na tuge bũrũri tũkũrie rĩ, bũrũri witũ ũthiĩte wega mũno. Ĩ, niĩ ndikuga nĩ mũũtwarĩte ũru. Ĩĩ. Tũthiĩte wega. Mũũtwarĩte wega mũno. Haya, ũtwĩrire wauma Bama rĩ, baba wanyu nĩ aririe na mũthuri warĩ wa kanitha na agĩgũtira ũkĩrua. Thaa ici ndiũĩ hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩa, thaa ici kwĩna ngucanio ciĩho gatagatĩ ga athuri a Gĩkũyũ na kanitha. Hihi hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na hihi kũringana nawe ngucanio ici ingĩthira atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ũthomaga ngathĩti-inĩ ũkona ngucanio icio o hĩndĩ. Rĩu rĩ, o ũrĩa mbugĩte na hau kabere rĩ, maũndũ mamwe ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa kanitha, kũrĩ andũ marathoma, marathoma, marathondeka ndini atĩ nĩ kanitha, no ti ndini. Rĩu ta mũndũ ũrĩa ũroragithirie andũ aingĩ Mombasa rĩ, nĩ ndini ya mũthemba ũrĩkũ? No ithe ndaroigaga nĩ ndini. Nĩ ĩroragire andũ magana maigana. Ma aingĩ mũno tondũ mĩhang'o ya kumbũria andũ ndĩrĩ yathira. Kĩone. Rĩu ĩyo ti ndini. Ndini nĩ wĩtĩkio. Akorwo nĩ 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 kanitha ta wa PCA na wa Catholic na wa kĩrĩa kĩngĩ makahunjĩria Ngai andũ ũhoro wa Ngai magwete Bible. Ũrĩa ũkũigua ũrĩa Bible ĩroiga rĩ, akarũmĩrĩra ũrĩa Bible ĩreka atĩa? Ĩrauga. Ũrĩa araigua ta mũhunjia arahunjia ũru rĩ, agatigana na na ndeto cia mũhunjia, agathiĩ gũthondeka ciake na nĩguo mareka. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ndikuona ndini ti njũru ona nini. Ĩhĩ haha ndini kũhũrana na ũgĩkũyũ na ũndũire. Ũgakora athuri kanitha nĩ ĩrokĩrĩra mũno mwena ũrĩa athuri a Gĩkũyũ marĩ. Ti mũno tondũ rĩrĩ akorwo nĩ kĩama gĩtue ta kĩrĩa ireyũmba rĩ, cia mũthuri ũrĩa ndiũĩ kana no akĩonekana nĩ kĩa kĩrĩa rĩ, rĩu icio nĩ cia gũtũria nĩ cia gũkũria rũrĩrĩ. Na No icio nĩ no ũrathiĩ cia- nĩ ũrathiĩ ũgakora icio ciama no ici. cia rũrĩrĩ tu ĩtondũ nĩ cia na ũgĩkũyũ. No ciatuĩka nĩ cia ndini ya ndini biũ proper ndini rĩ, nĩ andũ othe. Rĩu nĩho ndĩrakũria, warora ikundi icio cia gũkũria rũrĩrĩ rĩ, ũgakora nĩ irahũrwo mũno nĩ makanitha makiuga itiagĩrĩire na ciagĩrĩire gũtiganĩrio, tũtige ũndũire witũ. Nĩ matigane nacio maraciũria kĩ we nawe ndũkũria yaku ĩni ndũngĩthiĩ kũhũra ndini ya mũndũ ũrĩa ũngĩtigana na akorwo nĩ wĩtĩkio gĩtigana nake no korwo nĩ arũi naruo akorwo nĩ mawatho aroina rĩ thirikari ĩrĩ kuo nawe ĩrĩ na maitho. Hihi tũkĩrĩkia nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria ũngĩheo ũngĩcokio wĩthĩ waku? Atĩ ngwĩringĩrĩria nĩ Ĩni. Nĩ ũiganĩrĩte? Ai, kabisa. Na ũrĩa wenda kũngua nĩ angue. No ti atĩ atĩ angũrĩre mũtoka wa cieri, oya mũtoka andĩka ndereba rĩ, ai, ciakĩ. Ndũkwenda? Ah, nguna hiyo. Ciugo ciaku cia mũico ũngiuga atĩa? Niĩ ngwenda andũ magĩe na ũrũmwe, ũiguano, na gũtĩĩa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kana nĩ ya mũgũrũki kana nĩ ya mwendi andũ. No wetĩke akorwo nĩ thirikari ĩrĩkũ thure nĩ andũ ũmĩtĩe. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Mũrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Emmanuel Nderitu wa Theuri, mũthuri wa mĩaka 97, na nĩ atũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ haro ya Bama nginyagia ũmũthĩ, na kĩndũ kĩrĩa arauga nĩ andũ mende bũrũri na matĩye thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega. Thank you mũno. Asante sana, Mungu awajalie. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Vuka na cash kwa box na best now mitambo-inĩ ya Kameme TV mũthenya wa rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, yes, wa kerĩ, tũgakiuga vuka na cash kwa box na best now. Ũgĩe ciringi yaku wĩbange nayo wĩke maũndũ matiganĩte nĩgetha maũndũ maku makĩrĩ set. Toya thimũ yaku mami ũhihinye star 317 hash. Oya thimũ yaku ũhihinye star 317 hash. Wahihinya ũguo rĩ, ũkona box ithano. Hena box number 1, box number 2, box number 3, box number 4, box number 5. Ũgacagũra yaku ya mũnyaka. Weka ũguo ũgacoka oho, egwĩte station, ũgũcagũra wana na ũcagũrĩte wana, ũcagũrĩte Kameme TV. Okay, weka ũguo rĩ, egwĩtia amount no gwĩkĩra gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Itũ nĩ rĩaku either 76, 99, 100, 310, ũguo ũguo. Bata nĩ gatagatĩ ga 70 nginya 1000. Vuka na cash box na best now. Ririkana twĩna nginya ciringi 500,000 cia kũhotana mũthenya ũmũthĩ, na wendete ndũngĩ list-inĩ ya kũgĩa mbeca. Ũrathaka maita maingĩ no gwakuhĩria box ĩrĩa ĩna mbeca. Vuka na cash box na best now. Kwamũka kĩmũhuko, ũrĩa rent, wĩkaga shopping, biacara yaku mĩboost, kana ũige biacara ĩrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie na ciringi ĩyo. Ta imagine kĩa mami na ciringi 40,000 mũhuko, 200,000, 100,000, 150, 70, 75, kũringana na gathandũkũ karĩa gũcagũra. Vuka na cash box na best now. Nguzo yetu ni kuinua jamii. Njĩtagwo Joshua Kimani Ng'arũ na ndĩ mũikari wa Nairobi. Ndokire kũmenya thahabu, Dhahabu Land, through social media. Na njikarĩte Dhahabu mĩaka 2, ngũrĩte matu na marindi nĩ ngũrĩte. Ingĩenda njĩre mbeũ njĩthĩ, wona mbia nini